Nĩ kumana na thĩna wa maai ũrĩa ũgũmĩire aikari a Nyeri thutha wa maai mao kũhingwo kwa ihinda. Kumana na ũndũ ũyũ Gachagua nĩ augite nĩ megũkorwo makiunanĩra njũng'wa na aikari a mwena ũcio nĩguo mamenye ikinya rĩrĩa megũtacukia wona maai macio maga kũhingũrĩrwo. Na nĩ twamwĩra twamũhe thikũ igĩrĩ acokie maai maitũ. Arega gũcokia maai maitũ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka, no nĩ tũkwenda kũria president akarora tondũ mũndũ ũcio kũrĩa araria director wa public prosecution nĩ araremirwo nĩ wĩra. Rĩu aracokire aroke mũndũ mũrakaru na tondũ nĩ arona ũyũ ũrokire ũretwo Haji nĩ araruta wĩra na arenda kuonania nĩ njamba ya wĩra na kũruta wĩra wa gũthũkia indo cia andũ. Ta rĩu intake kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Sagana intake yakĩtwo nĩ andũ na milioni 3 makaruta ciringi 100 makĩria ya mĩaka 10 ĩrokire yothe ĩrathũkangio nĩ thigari cia KF. Maya magĩthiaga na mbere, mwanake ũmwe ũĩkaine ta Kiriako kuma mwena wa Naikuru akoretwo atagũthiĩ thukuru kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na kwambĩrĩria wĩra wa makanga nĩguo gũteithĩrĩria nyina ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda. Jagua ũrĩa ũthomagĩra thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Hillcrest augite athũkũmaga ciringi 200 nginyagia 400 o mũthenya nĩguo gũteithĩrĩria nyina ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kũrĩhĩra mwarĩ wa nyina bithi, gũkũ akĩhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega ahote gũcokereria thukuru. Gũtiga ndatigire cukuru ngiũka kũrutaga wĩra ũyũ, no ti kwendera gũtiga wĩra ũyũ wa ti kwenda gũtiga cukuru nĩ ũrĩa maũndũ mokire. Mami witũ nĩ arwarire, arwara ngĩtuĩka nĩ ndũgamagĩrĩra mũciĩ tondũ ga-sister gakwa nĩ kanini, na baba witũ nĩ akĩhurũkire, ahurũkire mwaka-inĩ wa 2007. Rĩu ngĩtuĩka nĩ niĩ ndĩrĩrũgamagĩrĩra mũciĩ. Nakuo mwena wa Mombatha aciari nĩ maiyũrĩtwo na hahũ nene thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ kĩa Al-Shabab kwĩyumĩria mwena ũcio na gũthiĩ na mbere na kũingĩria mbeũ njĩthĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa aciari morĩtie thirikari ĩingĩrĩre kuona atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrahenia arutwo a mathukuru-inĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yerekereirie ndũmĩrĩri kumana na mũhuhu wa ũkinyanĩru wa maratathi ma gĩthomo ma gavana wa kaunti ya Garissa Aikari kumana na mateta marĩa marekereirio nĩ wakiri wa bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno Idris Mokhtar Charles Kajama. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, gavana wa Garissa Aikari ahĩtũkirio nĩ IEBC na agĩtĩkĩrio athiĩ na mbere na kĩhĩtahĩtano kĩu thutha wa gĩthurano kĩa wamũrani na kũneana maratathi kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC, na thutha ũcio kamĩtĩ ya IECC igĩtia maratathi macio nĩguo kuona ũkinyanĩru wamo. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie Kajama na mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ũira wa kuonania atĩ maratathi make nĩ mahutirio na njĩra o yothe eyumĩrie nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Ningĩ kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie wabici ya ODPP, EACC na DCI ithuthurie ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.